kameme kaukamuigi tugethathaura magatheti Thaisio gwanetha mwagatigaria ndagika 27 omothe muthenya wa gatatu ni mweri ithatu mweri-ini wa Septemba tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru ngatheti ya The Standard rugano rwa page 1 gatheti ono ekandika stop this mess tigithiai kana mwike kiundu gia kunina githina giki giothe ni githina kiriku gatheti ono iratariria jeshi cia gicigo gitagwo kia Jubaland kiki ni gicigo gia kuria bururi wa Somalia ici ni jeshi cikitie kuingira bururi-ini wa Kenya jeshi ici cikuria mwena wa Mandera kaundu gaka ni kagwetetwo ni Rigathi wa Gachagua na kaundu gaka karoneka ni kama cikuria mwena wa Mandera jeshi ici cikarite guku ikigangara itari na muria ni kuratwika jeshi ici ciingira kuria mwena wa Mandera ciokire gwatira mĩciĩ andu ni morite na magathama mĩciĩ yao ni undu wa gwitigira uririkane ni arui a bara arui mena matharaita tanti matharaita orogwo ni matharaita mahinya angikura twika mĩciĩ no yao ni gwateirwo ni jeshi ici ona angi magacoka gutwika ati ni megwateire mathukuru makahana tari mobaraki no kiundu kiria gia kumakania ni ati giki ni kiundu kironeka ni kiundu gia kwaga gutia wiyathi wa bururi wa Kenya ati jeshi cia bururi ungi ni iguka cikatithia andu mĩciĩ cingire mĩciĩ-ini yao cigwatire thukuru ihana tari o baraki no thirikari ya Kenya ikirite kiu nikio kiundu kiria gikirigane guka nigetha gutaririe ndeto icio ciothe ngatheti ya Daily Nation ngano rwa page 1 why Ruto Raila save Sakaja gatheti ni ratariria githoitho kiria kirari guko Nairobi ni kianeta kiambite kuigwo muhohio governor wa Nairobi Johnson Sakaja ni ahonokete ciarera tondu ni kurari na igeria ria kumuhagura MCAs ni marehitite na makeru maciara makoiga no nginya inuke no riu ni ahonoketio thutha wa ndeto eno gukorwo ni raigireirwo ni President William Ruto Raila Odinga ni akoretwo na micemanio ni ageretie kuma muthenya wa gatano no wari na muthenya mucemanio muthenya wa Jumatatu no maundu maya mothe ni maracokire kuonekana ni magia na umithio tondu riu MCAs ni magithinekireirio ni atongoria aya eri nigetha mambe matigithie ndeto eno ya kuingata Sakaja marendaga kuingatithio mariri na deputy wake witagwo Muciri gatheti oni ratariria gitumi gia Sakaja guka kuhonokio ni president na kuhonokio ni Raila Odinga gitumi ni kiriko itumi ni iraheanwo nyingi no gitumi kimwe kinene gia Sakaja kuhonokio ni ati thirikari ni iretigira muno kiundu kingitwo githurano guku Nairobi na mundu uria uretigirwo haha pio ni mundu witagwo Rigathi wa Gachagua ni koronekire ati kungicoka gutwika ati Nairobi Sakaja na ingatithio mena Muciri wake deputy maundu no marituhe muno tondu Gachagua ni egwikorwo riu akioya kanya gaka tari kanya ga kung'eng'ana na guthimana hinya na thirikari na Nairobi no kurituhe muno ririkane Nairobi ni kuo giti kia onene gikiri ni county utonga muingi mbeca iria rogotagwo Nairobi gutwikaga ni makiria ma milioni 150 oro muthenya gutire hindi mong'ethaniro ungiraheirwo kanya ga gutwika ati no makorwo mena kanya ga kwihotanira gitita giki kogo kiundu giki giothe gia gwitigira Gachagua na gwitigira githurano giki ni kiundu kiria kiratumire MCAs mathigithwo nginya metekire riu ati ni mamba gutigithia ithugunda riri ria kuhagura na kuingatithia Sakaja blessings versus curses no ni gatheti ya People Day gatheti ni ratariria kiundu tuwe wega President William Ruto kabini ciake ciothe akire kuria kanitha ni amuyukirie muno na kanitha yagicoka kumwambararia muno na kanitha yekete ugu ni undu wa ciraniro iria maheagwo thaka na gutwikaga ati nginya ni kwari na agreement na maundu maria president oigite ati ni agekira maundu ikundi cia kanitha agikaigira giteini no riu atongoria mwege kanitha ni makoretwo makiigwo ni mahenirio ni kuona monaga ni mahuthirirwo uru na riu aingi ni kwirira meririte ni undu wa kiundu giki giothe gia gutwika ati nio matongoretie campaign cia President William Ruto gatheti ni ratariria maundu maya mothe koguo to wa Kenya kawaida makoretwo makiigwo ni mahenirio nginya aria matongoretie ikundi cia dini ahunjia atongoria makanitha ona he maundu merirwo na ni makoretwo makiona maundu macio matiari mama gatheti ni ratariria ndeto icio ciothe tukwambiriria na ndeto tori rataririo ni gatheti no ya The Standard giki ni kiriga kinene ati arui a bara agicigo kia Jubaland kuria Somalia ni mareketie kuingira bururi wa Kenya na maigirite mena matharaita gutari undu oro no mwe thirikari ya Kenya ironeka ikienda gwika gutiri undu wikite gutiri undu thirikari ya Kenya iroiga ona kwaria ndeto ici thirikari ya Kenya ndikoretwo ikienda kwaria ona kiriga kiria kiho kinene ni ati arui a bara Jubaland kana tuge jeshi ya Jubaland ni hetwo mwegangaro wothe gicigo-ini giki kia Mandera tondu jeshi no kuratwika ni nginya igakinya handu ikegwatira migunda na igacoka ikega na ati Kenya ni iramahe womwe okam aya ni arui a bara akuma bururi-ini wa Somalia kuria gicigo kia Jubaland mokite magacoka makoiga ni mahetwo bomwe okam ni thirikari ya Kenya na maroiga uguo tondu guku ni kundu maroneka makigangara matena mundu wa kumoria kiuria andu ni kura morite magatinga nyumba ciao magatinga mĩciĩ yao na kuratwika uyu tondu oro uguo giki ni kiundu gikikite
gikoneka nä kä å ndå gä bangä kä te koguo tä kä å ndå å guo tä kä å ndå gä kä kä te å guo gä kä nä kä å ndå kä roneka nä kä å ndå gä bangä two wega å yå nä må bango å bangä two biå tondå å yå nä må bango roneka wä må ithurano tondå jeci cia Jubaland kåmwe cioete nginya mathukuru na igacoka gå tua mathukuru maya atä nä kuo rä u marä komaga kana nä kuo rä u megå tuä ta mbaraki ciao o rä rä a gå koretwo nginya na ikuå cia andå arä a merä kå ragä rwo kå rä mwena wa Turkana akenya rä u nä morä te makoima mä ciä yao angä makoima mä gå nda yao angä kå natuä ka atä marathika andå ao oro å guo tondå andå nä magä koretwo makä å ragwo nä andå arä a makoretwo makiingira matharaita mihaka-ini moimite mabũrũri tũrigainie no andũ makoneka mareka maũndũ maya marĩ o ika tondũ thirikari yao ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũgama kũmathaitĩra na kũmarigĩra thirikari yao nĩ gũkira ĩkirĩte ki jeshi ya Kenya ndĩraria president wa Kenya nake no siasa arathiĩ na mbere na kũhũra na minister wa defense rĩrĩa onake aroneka iharo-inĩ thaka na nengerere wega cia kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na akoragwo akĩoneka hĩndĩ ya mĩcemanio ya cabinet tareke tũkũhe ndeto ici wega tũcingĩrie na tũcithiranie gĩkĩ no tugene takĩo kĩgeri kĩnene biũ kĩgiĩ wĩyathi wa kĩmĩhaka bũrũri-inĩ wa Kenya mweri rĩu nĩ makĩria ma ũmwe jeshi ya Jubaland yũkĩte gacoke ĩkara kambĩ kũrĩa mwena wa Mandera aya nĩ andũ makĩranĩtie kuma kũrĩa Jubaland gĩcigo-inĩ gĩa Somalia na magoka makahũra kambĩ mwena wa Mandera nginya magathiĩ makegwatĩra mĩciĩ na makegwatĩra mĩgũnda ya andũ no State House no gũkirĩtwo gũtirĩ ũndũ ũrario gũtirĩ ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na kũratuĩka atĩ ona ti ta ũndũ ũrathiĩ na mbere na tondũ ndũmĩrĩri cikorwo nĩ ndũmĩrĩri cioetwo no ritũ nĩ ũngĩonete mĩhang'o ya gĩthirikari no gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe thirikari ya Kenya ĩroneka ĩgĩka kĩmũrĩ haha gĩgũgĩkorwo kũrĩ President William Ruto ũrĩrĩkane nĩwe mũnene wa mbirarũ na nĩwe mũgitĩri wa wĩyathi wa bũrũri wa Kenya no ũyũ wĩhokeirwo maũndũ maya no maũndũ mangĩ arathiĩ na mbere na gwĩka gũtirĩ hĩndĩ arĩa aroneka akĩaria ũhoro wa wagagu ũkoretwo kũrĩa mwena wa Mandera ataaramu othe maũndũ maya ma kĩũgitĩri ataaramu othe nĩ metĩkanĩirie makoiga atĩ ti kawaida jeshi ya bũrũri ũngĩ kũingĩra bũrũri wanyu na gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka nĩ kĩũndũ gĩa kũhũthio ũyũ nĩ ũndũ woyagwo ta na ũritũ mũnene mũno tarĩ gĩthĩna kĩnene kĩa ũgitĩri no gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya maya nĩ maũndũ ma kawaida ũyũ nĩ ũndũ ũroywo tarĩ o mũtugo ũyũ nĩ ũndũ ũtaroneka karĩ ũndũ mũnene na nĩkĩo ũrona thirikari ya bũrũri wa Kenya ndĩrĩ ĩroneka ĩgĩka maũndũ ma kwarĩrĩria kana kũng'ethanĩra na gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kĩũndũ kĩa magegania nĩ atĩ anene ao ũgitĩri wa kĩbũrũri ndeto icio na matiarĩtie ona ndeto ici tiramagithia toro maroneka magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya kawaida na hihi arĩa angĩ makĩhũraga maũndũ ma gĩsiasa hihi icio na nĩ ndeto mararĩrĩkana hĩndĩ ĩrĩa tũraciaria ta thaa icio tũraciaria mohoro-inĩ Soipan Tuya nĩwe minister wa defense Kipchumba Murkomen nĩwe minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ othe matirĩ maria kana kuonekana mena kĩeha kĩa atĩ jeshi ya kuma kũrĩa Jubaland rĩu nĩ ĩtuĩte Mandera County kĩgangarĩro kĩao gũkũ nĩkuo jeshi ĩno ya Jubaland ĩkoretwo ĩgĩkĩra mazoezi makoretwo magĩka mazoezi ma kĩmbirarũ gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria Akenya aingĩ nao mena kĩgagayo kĩnene na kũratuĩka to wa Kenya Mandera mena kĩgagayo tondũ maũndũ ma ũgitĩri ti ma gĩcigo kĩmwe maya nĩ maũndũ ma bũrũri wĩ wothe koguo tũkĩaria ũhoro wa andũ gũkorwo mena kĩgagayo andũ arĩa othe mena kĩgagayo nĩ andũ a bũrũri wothe wa Kenya kũigua atĩ kwĩna mbirarũ cia bũrũri ũngĩ cingĩrĩte na thirikari yao no gũkirĩa kirĩte mũnene wa mbirarũ nake etagwo General Charles Kaharĩri onake ndarĩ agweta maũndũ megemaine na ndeto ĩno yothe kawaida Kaharĩri no tũkiuga no age kũgweta ũndũ ũyũ tondũ ũcio tiguo mũtugo wa jeshi no Akenya magagaĩte ũguo marĩ aja kuma kũrĩ andũ arĩa mecirĩtie atĩ nĩo mangĩkorwo makĩmahe kĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ matimoru kana maũndũ nĩ megũgĩkorwo makĩagĩrĩra na nĩkĩo andũ a Kenya marakinya handũ makoiga ona mũnene wa jeshi hihi no akĩgweta kaũndũ amere maũndũ ũrĩa maikaire ndeto nĩ iroiga atĩ jeshi ya Jubaland ĩratuĩkania Mandera oro ũguo mũthenya barigici na maratuĩkania mena matharaita ta mekwao gũtirĩ nginya kobu cia gũkũ nĩ kũndũ matuĩte tarĩ kĩgangarĩro kĩao a Kenya kũratuĩka nĩo mekũnjĩte na arĩa angĩ maremwo nĩ gwĩkũnja mona ũgwati no wĩkĩke ndagĩka o yothe aya nĩo metharĩte gũtirĩ ndũmĩrĩri kana ikinya rĩoetwo nĩ kanjũ nene ya ũgitĩri ĩno nĩ kanjũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongorio nĩ president mwenyewe ũguo gũgakorwo kwĩna kĩũria angĩkorwo commander in chief ũrĩa wĩtagwo mwathi wa mbirarũ cia bũrũri wa Kenya ũrĩrĩkane nĩwe president angĩkorwo ndekuoya ikinya rĩa kũgitĩra bũrũri no ũngĩkĩrũgama kũgitĩra mĩhaka ya bũrũri wa Kenya no kũhonokia mũingĩ wa Mandera na bũrũri ũyũ wa Kenya arĩa maraigua kamatiganĩirio arĩa maraikara mena guoya mena wagagu matoĩ nĩ maũndũ marĩkũ marĩcoka gũcũngĩrĩria tayarĩ nĩ ndoiga kũrĩ andũ amwe morĩte mĩciĩ yao angĩ magatiga mĩgũnda yao mĩgũnda ĩno yao nĩ kũratuĩka nĩ ĩgwatĩirwo nĩ jeshi cia kuma kũrĩa Jubaland mĩgũnda na mĩciĩ na matigĩte nĩyo ĩgwatĩirwo nĩ jeshi ici gũkũ nĩ kwa angĩ maraikara na mũthenya wa ira andũ amwe gĩcigo gĩkĩ nĩ marageretie kwĩyumĩria barabara-inĩ nĩgetha meke mĩrũrũngano na marekaga mĩrũrũngano mone kana mahota gũthikĩrĩrio nĩ thirikari yao ya bũrũri wa Kenya marekaga mĩrũrũngano mone kana no mateithĩke arũrũngani aya maroimĩte handũ hetagwo Border Point 1 na nĩ maroigaga atĩ
andå hä ndä ä rä a mategå thiä mä ciä yao atä andå arä a matigä te mä ciä yao nä andå arä a matangä hota kå ra na gå kå mä ciä yao ä rä a matigä te nä gwatä irwo nä jesi cia bå rå ri å yå kana gä cigo gä kä kä a Jubaland kuma kå rä mwena wa Somalia. Må ndå å mwe na nä må thuri må kå rå retwo Mohamed Malak nä aroiga atä jesi cia Jubaland ciä na makä ria ma mweri å mwe bå rå ri-inä wa Kenya. Ona hasa aroiga atä matunyå kä thio mä ciä yao na mä gå nda yao thikå mä rongo ätatå na ithatå thiru. Koguo aya nä andå maikarä te mweri na rä u mweri å gakorwo nä unä rä ire na thikå ithatå maikarä te 33 days. Jesi cia Jubaland nä ikoretwo na mbara nene na jesi ya Somalia na kå ratwä ka ici ciårire Kenya nä gwä thara cietharä te kuma hä ndä ä rä a ciatitimå rirwo na ikä hå rwo må no hä ndä ä rä a marwaga na jesi nene ya bå rå ri wa Somalia marä na mbara taåni-inä thä-inä wa Somalia ĩtagwo Bellet Hawa. Gũkũ nĩkuo marĩ na mbara na hĩndĩ ĩrĩa aya a Jubaland macokire gũtuĩka nĩ mahotererio nĩguo macokire gũka makĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya makĩingĩra mĩhaka-inĩ ya Kenya na nĩkĩo a Kenya maroiga mena kĩmako atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgwĩkĩka mweri na rĩu mweri ũgakorwo nĩ unĩrĩire na thirikari ya Kenya ndĩroneka ĩgĩka ũndũ wa kuoneka no ĩrenda kũgitĩra mĩhaka ya bũrũri wa Kenya. Gĩcagi gĩkĩ ndagweta kĩretwo BP1 kana border point 1 kũratuĩka atĩ andũ ta othe nĩ morĩte magatiga aya jesi ya Jubaland makorwo magĩtawara nĩo maregangara gũkũ gũtigĩtwo andũ anyinyi mũno na kũratuĩka mũno arĩa matigĩtwo nĩ andũ arĩa akũrũ matangĩhota gwĩthara. Amwe rĩu nĩ arĩa morĩte makaingĩra mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia makaingĩra mwena wa Ethiopia na maingĩra Ethiopia magakinyaga taũni gĩtagwo Softu. Angĩ nao kũratuĩka me kũrĩa Ethiopia mathiĩte nginya taũni gĩtagwo Doro. Kũu nakuo no gũgĩkorwo kwĩna ũgwati ũngĩ ũririkane aya nĩ andũ mangĩcoka gũtharĩkĩrwo me bũrũri-inĩ wene aya maingĩrĩte bũrũri-inĩ wa Ethiopia na marathiĩ bũrũri wa ogeni o rĩrĩa mena thirikari na gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kwĩna thirikari ĩna hoti wa kũmagitĩra no thirikari ya Kenya nĩ yonete ũgitĩri wa andũ aya ti wa bata magatiganĩrio ro ũguo thutha wa kũgĩa na wagagu na gwĩtigĩra mũno andũ aya makona matingĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ makorĩra bũrũri wa Ethiopia. Mũtumia mũkũrũ ũretwo Fatuma Abdullahi Hussein nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ maandamano monekana nĩ megũgĩteithĩka nĩ aroiga atĩ ciana ciake nĩ acikĩranĩtie mwaka atĩ acihithĩtie kũrĩa Ethiopia na aroiga atĩ acihithĩtie gataũni gaka ndagweta getagwo Soft. Ona mũthuri wake na nĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 92 athiĩte o kũhithio kũrĩa Ethiopia. Mũtumia ũngĩ nake arĩtwo Habiba Al-Soma wa mĩaka 78 nake aroiga tũcũcũ wake tũtirĩ twahota gũthiĩ thukuru tamu ĩno matirĩ maingĩra gĩthomo-inĩ matirĩ maingĩra thukuru tondũ nĩ kũrigwo megũgĩthiĩ gũthomera kũ tondũ kũrĩa mangĩgĩthomera nĩkuo kũratuĩka atĩ nĩ kwĩgwatĩirwo na kũhana tarĩ mbaraki ya jesi cia kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Jubaland. Tene Kenya na Jubaland itirĩ ciagĩa thigithigi gathĩti nĩ ĩratarĩria Kenya na Jubaland itirĩ ciagĩa thigithigi teno. Ona Jubaland nĩ yonagwo ĩrĩ gĩcigo gĩa bata kĩrĩa gĩtagwo gĩa gĩtagatĩ-inĩ kana buffer zone gatagatĩ wa bũrũri wa Kenya na itũ iria ciĩngĩraga bũrũri-inĩ wa Kenya ciĩtagwo cia Al-Shabab. Tene jesi ĩno ya Jubaland ciaheagwo mathomo nĩ jesi ya bũrũri wa Kenya na kiumia gĩkĩ nĩguo maũndũ maya magĩkoretwo makiumbũka thutha wa abithaa gĩthirikari gũkorwo magĩkana nĩ marageragia kuga kĩũndũ gĩkĩ ti kĩama no rĩu maũndũ maya matirahithĩka rĩngĩ. Kiumia gĩkĩ DCC wa Mandera wĩtagwo Solomon Chepotone nĩ aroigĩte atĩ nĩ maheni akoiga gũtirĩ na jesi cia Jubaland gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mandera no kumbe ũyũ DCC we mwenyewe no araragia maheni o mane atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na nĩ ndatarĩria ndoiga aya nĩ andũ megwatĩire mĩgũnda na nyũmba cia andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na magaikara makĩria ma mweri ũmwe. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroete magũrũ ĩgathiĩ nginya gĩcigo gĩkĩ na nĩ ĩrarĩtie na majeci maya mamwe ma Jubaland nginya ĩrakorire amwe mena uniform mekĩrĩte uniform ng'ima ya kĩjeci. Kĩrĩa jeci cia Jubaland iraregire nĩ maretĩkire kwaria na ngathĩti ĩno kĩrĩa mararegire no kũhũrwo mbica. Ũmwe wa jesi arĩa maretĩkĩrĩte kwaria na ndanagwetwo rĩtwa nĩ aroigĩte nĩ makoretwo Kenya kuma mwambĩrĩrio wa mweri wa kanana na koiga matirĩ na thĩna na andũ a gĩcigo gĩkĩ ndoiga gĩtagwo BP1 bata nĩ andũ a gĩcigo gĩkĩ atĩ matigathiĩ kũrĩa jesi cigĩte kambĩ ũrera andũ na njĩra nguhĩ matigathiĩ mĩgũnda na nyũmba ciao tondũ jesi cia Jubaland kĩrĩa ciĩkĩte nĩ kuoya cioete mĩgũnda na ikoya nyũmba cia andũ. Aya nĩ maroiga atĩ tũtirĩ na thĩna na andũ bata nĩ andũ matigoke gũtũrangaranga kũrĩa tũigĩte na twarĩte kambĩ itũ ya kĩjesi. No rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũroneka atĩ ti ũndũ ũrekĩka rĩa mbere kũrĩ Dithemba mwaka mũhĩtũku 2024. Hĩndĩ ĩyo ningĩ jesi ya kuma mũhuro wa Jubaland nĩ ciaingĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Ishakani kũrĩa mwena wa Lamu. Ona hĩndĩ ĩyo thirikari ya Kenya ndĩaririe na gũtirĩ ũndũ thirikari ya bũrũri wa Kenya yekire. Ona gũkũ Lamu jesi icio nĩ ciĩgwatĩire thukuru na thukuru nĩ yacokire gũtuo tarĩ mbaraki ĩgĩtuo tarĩ o kambĩ ya kĩjesi na ngathĩti na gatarĩria gĩkĩ ti kĩũndũ kĩa mbere nĩ kĩũndũ kĩanekĩka hĩndĩ ciothe maũndũ maya mekĩka thirikari ya bũrũri wa Kenya yonekaga o ĩkirĩte oro ũguo ihinda-inĩ rĩu.
kwena wagagu munene icigiriro-ini cia iria ria Lake Victoria thutha wa ategi athamaki 28 kunyitwo ni borithi ya Uganda makirwo ati ni maingirite mai-ini ma Uganda. Ategi aya athamaki kuratwika ati ni matwaritwo nginya kundu gwitagwo Lole Island kuria bũrũri-inĩ wa Uganda na guku nikuo macokete kuhingirwo. Ona kiundu ni giki thirikari ya Kenya ndiaritie o kiundu giki kia ategi athamaki a Kenya kunyitwo na magatwarwo kuria Uganda. Kiundu giki ni kiundu thirikari ya Kenya no gukira ekirite. Februari ategi athamaki 20 ni moragirwo kundu gwitagwo Todo Nyang kuria mwena wa Lake Turkana. Naya moragitwo ni arui a bara a Dasanek kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Aya nao ni gukiruka makirukite makaigira kuma Ethiopia makaigira nginyagia bũrũri-inĩ wa Kenya na maigirite mena mecinga meritu mokire mahũrĩrĩirie andũ othe arĩa marĩ wĩra-inĩ wa ũtegi wa thamaki rũcinĩ rwa tene rũrũ rũgĩtema. Andũ aya mokire mahũrĩrĩirio rithathi na andũ othe acio ni moragirwo. Gũtirĩ ũndũ thirikari ya Kenya yekire ũtiga mĩario hĩndĩ ĩyo thirikari ya Kenya nĩ yoigĩte atĩ maũndũ maya nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ mekũrũmĩrĩrwo. Maũndũ maya matirĩ marũmĩrĩrwo ona mĩĩrĩ ya andũ amwe arĩa moragirwo nginyagia mũthenya wa mũthĩ mĩĩrĩ ĩyo ndĩrĩ yonekana. To mũhaka-inĩ kũrĩ na mogwati, to mũhaka-inĩ kũrĩ na wagagu nginya kũrĩa mwena wa North Rift hagũkũ wa ũgitĩri nĩ mũnene na njũragano cia ũici wa mahiũ no ikoretwo igĩthiĩ na mbere na maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka thengia wa jeshi kũrekererio gĩcigo gĩkĩ. Peter Kagwanja aroiga atĩ nĩ kĩeha hĩndĩ ĩrĩa mĩcinga ya gĩkĩro gĩa kĩjeshi mĩcinga ĩrĩa ĩrahũthĩka ti mĩcinga oro ũguo nĩ mĩcinga ĩrĩa ĩtagwo military grade. Ĩno nĩ mĩcinga ĩkoretwo ĩkĩingĩrio kĩmagendo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa gũtuĩka mĩhaka itũ nĩ gũkoragwo gũtarĩ na ũrori mwega. Koguo ĩno nĩ mĩcinga ĩraingĩrio kuma mabũrũri marĩa tũrigainie na mĩcinga ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka maũndũ-inĩ maya megiĩ ũici wa mahiũ ta kũrĩa mwena wa Turkana. Gũkũ nĩ kũndũ guothe gũkĩrĩ na wagagu na ngĩtigana na macio na tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Mũborithi wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu nĩ oragĩirwo kũrĩa Haiti kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yatwarire borithi a bũrũri ũyũ makarũe na njangiri bũrũri-inĩ wa Haiti. Kũratuĩka ũyũ nĩwe wa kerĩ ũyũ ũkuĩte nake aretwo Corporal Kennedy Mutuku Nzuve aingĩrire ũtungata-inĩ wa borithi mwaka wa 2005. Nzuve aciarirwo March 1984 gũkũ Kenya nĩ atungatĩte kũndũ ta kũrĩa Narok na atungata kũrĩa mwena wa Baringo. Kũratuĩka atĩ ngari yao nĩ kwoguo ĩragũire atĩ ĩragũire ĩragaragara na ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ borithi angĩ anana arĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo nao me hatĩka-inĩ na nĩ kũratuĩka harĩa acio anana atatũ nĩ borithi me hatĩka-inĩ nene mũno. Koguo acio nĩ andũ mena nguraro ndikĩru no na tũkiugaga atĩ nĩ borithi erĩ makuĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaingĩrire bũrũri-inĩ wa Haiti gũthiĩ kũhũrana na njangiri cia bũrũri ũcio. Nĩ ũkũririkana ndeto ya mũborithi wĩtagwo Benedict Kaviru gũtirĩ kwerwo wega ũrĩa gwathire. Yo thirikari ya Haiti nĩ yoigĩte nĩ gũkua akuire na gũkĩgĩa na mbica cia thiũrũrũkaga nenda-inĩ ĩrĩ mbica njũru mũno no thirikari ya Kenya ndĩrĩ yaria maũndũ maya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtukanĩtie na gĩkagĩa family gĩgatiga family yake ĩna kĩgagayo. Family ĩno ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere ndiũĩ nĩ atĩa gwathire tondũ family ya Kabiru matirĩ maheo anja njithĩranu nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Kabiru ndarĩonekana kuma mweri wa gatatũ mweri 26. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa we na gĩkothi gĩake matharĩkĩirwo nĩ macangiri kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Thirikari ya Kenya yugaga atĩ missing, yugaga atĩ ndarĩonekana. Family ĩtwĩre na kĩeha ĩtwĩre na maithori ndĩheagwo anja. Thirikari ya Haiti yo ĩgĩte nĩ gũkua akuire. Thirikari ya Kenya ndĩraga family ũndũ nĩ makirĩire family no kuga moigaga atĩ Kabiru kuma hĩndĩ ĩrĩa matharĩkĩirwo atĩ ndarĩ amenyekana wega kũrĩa agĩire kũrĩa na kuo mwena wa Lodwar. Na kuo gũkũ kwĩna matũkũya na kwĩna kĩmako thutha wa mũtumia mwĩthĩ wa mĩaka 20 nake kũragwo na njĩra ĩhana tarĩ ya kũrutwo kĩgongona. Mwĩrĩ ũyũ ũrakorirwo ũtetwo nja wa kĩigo kĩa marori ma turera na matũ mothe mararĩ marenge na kũratuĩka ngothi ya thithi ĩkonorwo wega na kahiũ. Nĩkĩo andũ marona gĩkĩ ti kĩũndũ kĩa njũragano ya kawaida. Gĩkĩ nĩ ta kĩũndũ kĩa njũragano ya kũrutwo ta kĩgongona. Ciĩga ingĩ nacio no kũracokire kũmenyekana atĩ nĩ irarutĩtwo na igacoka gũthio nacio ona gwatuĩka atĩ ciĩga ici itionekanĩte kũrĩa irĩ. Mũgongo wa mũtumia ũyũ nĩ ũraiyũrĩte irema cia mũconoko kuonania mwĩrĩ ũyũ ũgĩthiĩ gũteo ũrambĩte gũkururio. Koguo aroragĩirwo kana maũndũ maya marekĩkire handũ hangĩ mwĩrĩ ũroka ũkururĩtio nĩkĩo mũgongo wake ũraihũrĩte mũconoko. Gwathuthurio nĩ kũracokire kuonekana nyũmba ĩrarĩ na maroro ma thakame mũrango-inĩ na thingo-inĩ na kũratuĩka atĩ mũtumia ũyũ nĩ taroragĩirwo nyũmba ĩyo. Arũme atatũ arĩa mararĩ nyũmba ĩyo nĩ maracokire gũtuĩka atĩ nĩo ekũĩrwo njũragano na nĩ maracokire gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa na matũkũya na marahũrwo ũru mũno maracokire gũtharwo nĩ borithi. Rĩu acio me kũrĩa thibitarĩ-inĩ nene ya Lodwar. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu mũira mũgitĩre nĩ arutĩte ũira. Ũyũ nĩ mũira wĩgĩtwo gĩtĩri-inĩ. Nĩ arutĩte ũira igoti-inĩ agacarĩria atĩ mũtegi wa thamaki wĩtagwo Brian Odhiambo ũrĩa ũtarĩ wonekana kuma hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ borithi ya KWS atĩ nĩ kũragwo oragirwo na oragirwo nĩ borithi aya metagwo Rangers. Borithi aya a KWS atĩ nĩo mamũhũrire makĩmũtharĩkĩra na magĩcoka kũmũraga. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri arutĩtwo igoti-inĩ nĩ mũira. Mũira ũyũ nĩ aroigĩte atĩ Rangers a KWS nĩ mahũrire Odhiambo mbara ĩmwe njũru mũno. No ũyũ akĩruta wĩra wake akoiga atĩ Odhiambo agĩikio ngari-inĩ
machine ya Land Cruiser ino ya KWS ona ndeiguaga na haha agacoka akoiga nionire Odhiambo ni akuite mwira uyu nake ni mutegi wa thamaki araiga ni maigirite Lake Nakuru gutega thamaki na maigirite matare na marwa na ati mategaga thamaki handu metaga Vietnam hau magitega thamaki niho macokire kuumirwo ni borithia ya KWS we ari mai-ini niguo aratariria akoiga tondu ari mai-ini ndangehotire kura ogwo akiuma ekorire gatagati-ini ga borithia ya KWS na agicoka kunyitwo ni aroiga ati manyitwo ni mahurirwo muno na magikomithio thi maroretie kana maturumetie mothio mao thi hindi iyo niguo bara yanenehire hindi no makomithetio thi bara ni acokire kuneneha muno ona ndamenyaga no wanyitwo tondu no kuigua iguaga andu aria angi makihurwo ndangiamenyire no kinyititwo no wahota gwithara no ni aroiga ati ni gwacokire gugitwo ngari ya KWS na ngari ino yoka kumoya nigethe matware borithi ni ahotire kurora na akinamura uthio wake na hindi niguo ahotire kuona thiini wa ngari ino ni kwari na mwiri wa mundu ahuritwo muno na agacoka agaikanio ta ikonia ria waru mundu uyu agaikanio akomete ngari ino thiini aroiga mundu ucio ahuritwo muno undu atenyagunyagia na agicoka guikanio na ku nigetha mahote mundu uyu riu ukomete ngari-ini agicoka guikanio nigetha mahote kuingirio ngari nigetha othe matwarwo borithi nionire mundu ucio ni Odhiambo tondu muborithi ni agarurire mundu uyu na agicoka kuona mundu ucio uthio wake akimwona na mundu uyu akiona ni uyu Odhiambo muborithi umwe kuratwika ni ageririe kurora kana ngoro ya Odhiambo ni yahuraga na ati nionire muborithi ucio aheneria muborithi ungi kumuonia Odhiambo ndariho hindi iyo niguo ni muborithi uyu wageragia kuona kana ngoro ino ni irahura akiona aheneria muborithi ungi kumwira uyu ni mundu ukuite nirio muborithi uria wonekaga niwe wari munene wa maundu maya mothe aerire aya angi makire kimatige kwaria uhoro wa Odhiambo gukua na ngari ino kuratwika ni acokire guthie na mwiri na ndiathire na mwiri rorete wabici-ini cia KWS kuratwika ati ngari ino yathire rorete githaka-ini na ni marigirwo ni gitumi kia ngari ino kurorio githaka-ini hindi iyo mwira uyu kuratwika ni acokire thi agikomithio ro ringi ngari ino ni yathie na mwiri aroiga ati ni acokire kuoya mutwe wake na iguru ringi nigetha arore maundu maya arora ni ahurirwo iteke akirwo akome thi na akoiga ngari iyo kuma yathie na mwiri ndacokire kumiona ringi nikio araruta wira akoiga Odhiambo ni kuhurwo ahurirwo na ni kuragwo oragirwo ni aya makirugamirira maundu maya aya metagwo KWS girikia na maria megatheti ino ya The Standard riu gavana wa tene wa Bungoma witagwo Wycliffe Wangamati ni athitangitwo mena andu angi 10 ni undu wa wici wa ciringi mirioni 70 Wangamati mathitangitwo na brother ciake ithatu agathitangwo na aihwa a keri na cousin ciake igiri kwoguo aya ni andu a nyumba imwe mathitangitwo ho ni kuratuika hena kambuni kenda ithitangitwo hamwe nao aya othe ni makanite thitango icio ciothe na ngirikia na ngatheti ino ya The Standard he mutumia uthitangite muini wi ngumo muno witagwo Samido mutumia araiga ati Samido ni amunyitire kia hinya kuria America mwaka wa 2021 mutumia uyu ni abekete cira uyu no ni cira wabeketwo igoti-ini nene guku Nairobi mutumia uyu no athitangite Inspector General wa borithi akoiga ni atwarite mateta make na agatwara thitango ciake kwa borithi na aroiga atwara thitango ici ciake maundu maya ni macokire kuhurirwo iguru ngatheti icio ni iratariria maundu macio mothe ngiuka tumurike maria me ngatheti-ini ya The Daily Nation no tulio hau ni ndirenda we wigire thiini wa Play Store we the Stahili app ino ni app ya guguteithiriria o gwika survey gutiri undu munene na ni free by the way gutiri undu munene urendagwo wike no gwika survey o gucokia ciuria ciganona wata gukorwo kiamukira data wata kuheo iheo igiria ungeridim ugithie gwika shopping tondu aya ni manyitanire na duka iria nene muno cia wendia wa indo no manyitanire na athondeki aido kwa waingira thiini wa Play Store etha Stahili app wambie kumihuthira wika survey wata kwigwira munyaka uko na bahati Highsop Properties marakurehera Bahati Greens ici ni broti cire Bahati na Ikuru na no ndagika 20 kuma Nakuru town oka wigwatire tiri kundu kurakura na njira nene kundu ungiaka kana urime ngano kana bebe bei ni 430,000 peke yake tugakumenyithia ati ino no offer ya wiki igiri tu haraka yako bahati yako Bahati Greens inakungoja kuhoro makilia tuhorere thimu ino 0758 70 70 50 kana SMS Bahati kore 21404 Highsop Properties, a culture of trust. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no gimoririra na tiriri ni ugeretie mutu wa gimoretwa Spencer Premium haya asha ucio ni ureko ninge ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inaga ururu penzi Spencer uko wapi tamu wako wakipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamu
tulete familia na ndagĩka 58 mathaa ũkĩmenyithio nĩ St Paul's University. Karibu St Paul's University, rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na kothi makĩria ma 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Na rĩu tũrĩ na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu. kameme kayũ mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, gacoka nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngathĩti ya Daily Nation, na ngwĩciria tũtirĩ na ihinda rĩa gũkorwo tũkĩmĩrora. Twĩna sekondi ta 30 ndagĩka ĩtakinyĩte ĩmwe. Rĩu ĩrĩ Raila Odinga na President William Ruto kũratuĩka nĩo maranyitanĩire kũhonokia gavana Nairobi Johnson Sakaja. Maũndũ ma Sakaja nĩ marathiĩte kũritũha, maya nĩ maũndũ marathiĩte ona mbere na gũthũka, ararorete kũhagũrwo, no nĩ aracokire kũhonokia nĩ atongoria acio erĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ President Raila Odinga nĩ mararĩ na guoya mũnene mũno atĩ Sakaja kũhagũrwo, na marendaga kũhagũrwo na deputy wake. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩratũmire gũcokwo gĩthurano-inĩ gĩa gwetha gavana mwerũ gũkũ Nairobi, na thirikari ndĩngĩenda gĩthurano ta gĩkĩ kĩa Nairobi tondũ thaa ici ũguo maũndũ ti mahũthũ. Thaa ici ũguo thirikari nĩ ĩramenya maũndũ no macoke gũtuĩka nĩ mekũritũha mũno. Koguo nĩkĩo kũracoka gũtuĩka atĩ maũndũ nĩ marekirwo na marekwo na hinya mũno nĩgetha gũtigacoke kũhana karĩ kũngĩcokwo gĩthurano gũkũ Nairobi. Oho nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kuonagwo kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũrehe kana kĩngĩrehe gĩthĩna Nairobi, na gĩkĩ nĩ gĩthĩna ta kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na kĩthĩna gĩa Polycarp Igathe akoretwo atiga wĩra, nake Mike Sonko ũrĩa warĩ gavana nĩ ũkũririkana nĩ ahagũrirwo gwĩcoka gũkĩhana ta kwagĩa gĩthĩna. Nĩ kũratuĩka atĩ ona Sakaja agĩcoka gũtuĩka nĩ ahonokio, atĩ gĩthĩna gĩkĩ gĩothe nĩ kĩrendaga gũtuĩka atĩ nĩ gĩethemwo, no macio kũratuĩka tomo tu matumĩte Sakaja ahonokio. Sakaja ahonoketio nĩ thirikari gwĩtigĩra Rigathĩ wa Gachagua. Gachagua nĩ agĩronire kanya gaka ga gĩthurano gĩa gũkũ Nairobi kĩa ũgavana tarĩ kanya ga gũthima na hinya na thirikari ya President William Ruto, na angĩkorwo he ũndũ thirikari irenda gwĩthema nĩ ũndũ ũcio wa gwĩka gĩthurano gũkũ Nairobi. Nairobi nĩ nditũ mũno, na Sakaja nake nĩ agĩthũkĩtie maũndũ mothe tondũ ngumo yake nĩ thũkanĩte. Maũndũ ma thirikari matikoretwo mega. Sakaja nĩ arerwo nĩ athũkĩtie Nairobi. Andũ aingĩ nĩ makoretwo mena mateta maũndũ makĩrwo matirathiĩ wega. Sakaja ũririkane athurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Nairobi nĩ gĩtĩ kĩa ũnene, nĩkuo gĩtĩ kĩa ũnene kũrĩ gĩkĩrĩ na kĩama kĩa UDA no gĩtigĩre gũkorwo kĩna maũndũ mangĩcoka gũtuĩka atĩ no macũngĩrĩrie ũrĩa gĩtĩ kĩa ũgavana Nairobi kĩngĩcoka gũtuĩka nĩ kĩora. No na mũno Sakaja kũhotwo, gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronanirie atĩ thirikari nĩ ĩtete wĩtĩkĩrĩku wayo wothe, na ningĩ nĩ kũĩkaine atĩ Nairobi nĩ kaunti ĩkoragwo na mbeca ciothe ikoragwo gũkũ. Ũyũ nĩguo guoya ũngĩ ũrarĩ ho. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩa kwĩgũikia mũng'ethanĩro mbere mũno kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ moya gĩtĩ kĩa ũgavana wa mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya. Thirikari ndĩngĩrendire kuona kĩũndũ ta gĩkĩ, na ndeto icio ciothe igagĩtarĩrio, na ndeto igĩthiĩ na mbere nĩ ũrĩga atĩ makĩria ma MCAs 87 nĩ marekĩrĩte kĩara petition ĩno ya kũingatithio gwa Sakaja. MCAs nĩ maroigaga Sakaja nĩ athũkĩtie Nairobi kũiyũra irondo cia gĩko inungaga ta toge, akerwo maũndũ ma ungumania nĩ mathiĩte na mbere na kũingĩha, na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria. Raila nĩ arageretie gũcemania na MCAs no nĩ kũraremete, na kwarema nĩ kũratuĩka nĩrĩo State House ĩracokire ĩraingĩrĩra ndeto ici ciothe. Maũndũ maya mothe maracoka gũtuĩka nĩ maigĩtwo mũhohio ũmũthĩ nĩgetha ndeto ici ikindĩrwo. MCAs othe kũratuĩka nĩ metĩtwo kũrĩa thigara-inĩ wa Irĩngĩ gũthiĩ gũcemania na President. Ona Sakaja nĩ etĩtwo. MCAs amwe kũrĩ ũguo nĩ kũratuĩka atĩ matikenetio nĩ thinĩkĩrĩrio ĩno. Nĩ maroiga matinakena nĩ Raila gũkorwo atĩ nĩ aranyitanĩire na thirikari gũkorwo akĩhonokia Sakaja. Maroria nĩ mbara ĩrĩkũ ya ungumania ĩragĩtwarithio na mbere angĩgĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa tũiga maũndũ ti mega. He andũ amwe marerwo matikũhutio, no andũ amwe nĩ marerwo ono mateng'erithio. Nĩ mareciria kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrwo kĩrathiĩ na mbere kĩa mbara ya ungumania, mageciria nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩhana kĩbunga machuoro ũguo, tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe marerwo atĩ maũndũ matiratwarithia wega no makerwo matikũhutio. Ngathĩti ĩno ĩroiga it's now official atĩ nĩma thirikari ya Kenya ndiũĩ nĩ arutwo igana me thukuru-inĩ cia primary, junior secondary o ũndũ ũmwe na secondary, nĩ tondũ dalili iria cikoretwo ciĩ thĩinĩ wa mũtambo wa NEMIS kũratuĩka atĩ ciama nĩ cia maheni. Ũndũ ũyũ nĩguo ũhũthĩrĩtwo nĩ mĩkora ya thirikari kuongerera namba cia arutwo arĩa me thukuru-inĩ. Haha mbeca nĩ irĩtwo tau igĩtũmĩrwo go students na igĩtũmĩrwo go schools. Mbeca nĩ irĩtwo na igathagumio wega, igĩtũmĩrwo mathukuru gũtarĩ, igĩtũmĩrwo arutwo gũtarĩ. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ wega wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store wethe new KCB mobile